Nyale Mogota, Ikarire Mugamba Waikubi, Yeterire Mukwana Banga, Amagalanie Maligukianda, Ikarire Mukwana Banga, Amagalanie Maligukianda. Nikiongukulia na getio na makana niwe watikera. Nikiongukulia na getio na makana niwe watikera. Akinya musala shaita unido latie. Ukatunyina twa musala nama neto tugambagia ngirani. Amane tutogambagia kirari Jikaraga deniki Niendo na kujerera Nikiongukulia na gitio na makana niwe watuike wakwa Nikiongukulia na gitio na makana niwe watuike wakwa Diarero ena diarero Mogota, Ikarire Mugamba Waikubi, Yeterire Mukwana Banga, Amagalanie Maligukianda. Yeterire Mukwana Banga, Amagalanie Maligukianda. Akanabuka guko ugeria ndo. Kaithia ndo akana. Ugora ya kire. Siara inde. Magaithia ya TikTok. Mori mwende na matika. Baina kama matika inde. Untonde musala. Namusala. Mari ramainge. Ule wamweni na wakandavi. Jabataga igire. Reyo kawito. Mwana wangalango. Yeterenie nangaria mwaki. Nakukumbura na mana gikuyu. Wegesokio na moka wa mundu. Thank you. Okana. Yes. Aya, tudika agora. Samani wakagore. Samani Mwana ketezio ngilida tuenda itambilia mai. Mwana ke wakana shuku itangilia mai kurutako. Na ng'ombe igere ciangirĩtie kaba gũikara ũguo. Kabisa. Makuria kinu bathi. Tuoka muthenya wa mbere ri. Ndari kindu amenyaga. Ona kuria ndariaga. Tuoka muthenya wa keri gutukia. Tuokire wa keri. Iyo tuokire wa keri. Iyo mukire wa keri. Tuoka ria mbere. Ndamureheria mbere ri guti kindu ona kiamenyaga. Ori na mwanake uria wake. Uri wahurire thimu. Oni no. Kijira maenda ari o mucii. Kinyama nda kumutwara Kiambu. Ngiruta ngaro ya mbuga ngimwira athie Keiru. Umange tuciragire mbere. Kira tukahuria ta. Tũtirenda wasiwasi Mũingĩ muno no wĩtĩkio ma Ngai nĩ mũnene akahota kũmaninda. tuganeio wa keri muthaiga muke tuyuka wa keri tuka wa keri ona ithu tutiari ega bati no Ngai witũ ri ni atuhoneirie Kabisa. na mutwarire thieta nara thiju nara rutwo akotio nao nĩ mwega ona nyararia itigo wanganagu ithu Wakiwa tuwe ni mwega. na ithu ndũrĩ sawa Ono wega. na niwe waina
ndĩrona kaitũ acio maragwĩtaga HM rĩ mambe magwĩtaga nĩrĩ Kamau, mere gũkũ ndũroima. Mere gũkũ ndũroima. Oikare hinya ngoma na boe. kama nyararia Arĩ nyĩmbo ikĩrĩ gongo itarĩ nyumu. Ciambe nyĩmbo icio cirĩ kĩongo ciambe ciume. Mana twahoire. Twahoire. Mũthenya ũcio twĩna wakĩo Ona rĩu nĩtũkũhoya. Rĩu tũkũhoya inũkĩra. kũrĩa nĩ gũcokia ngatho Ma. maitũ wa kĩgongona mahoya maitũ Maitũ mũnyinyi wa kĩgongona. Kai tuhoe. Mũthingu nĩ twagũtĩa twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ Ngai mũtugi na mwagĩrĩru ciugo ciaku nĩ njega cigana tawe ũtũraga twagĩciĩtĩkia nĩ tũgũtũra muoyo. Twĩna ngatho cia mwanya kuma ngoro citũ gĩtina twaturie maru maitũ ma ngoro na ma meciria tũgĩkwĩra nĩ wega. Tũrarĩ haha matukũ atatũ mathirĩte mwathani na tũgĩgũthaitha tu ciĩga cia wanga gũtoo nĩ ũciũĩ ũcicokie ũrĩa waciũmbire. Haha tũka gũkwĩra nĩ wega nĩ tũgakwĩra nĩ wega na ngumo na gũcino igagũcokerera nĩ igũcokerera ici Ngai witũ. Atĩ nĩ ũhotete akorwo gũkorwo akĩaria gĩtũmĩte ũmethieta na ũndũ wa gũthĩnjwo tu na akaumĩre mũhotani we wĩ Ngai na nĩ tũgũgũtũũrĩra. Ihoya rĩrĩa rĩngĩ tũgũkũhoya nĩ rĩmwe mwathani nĩ tondũ nĩ tũkwenda ume gũkũ athiĩ kũrĩa amenyerete kũrĩ bamĩrĩ yake thiĩ na mbere na gwĩka guo. Ũratwĩrire nĩ ũtiganagia na ũkahonia nĩwe ũraganaga na ũgatũma tũtũũre muoyo. Thengi nĩ tondũ wa gũtigia baba witũ na ũgacoka ũkamũhonia nĩ twagũtĩĩa. Twĩna ngatho tu hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgũkwĩra nĩ wega ũrotũra ũkumagio mĩndĩ na mĩndĩ na arĩa matakũĩ Ngai marokũmenya ũrotĩo mwathani wĩ mũtugi. Tũrĩ maitho maitũ na thĩ tuge nĩ wega nĩ tũgatiga kuga nĩ wega. Rathima yothe mokĩte tũtongorio nĩ CS Moses Kuria tha iria wamwĩkĩrire thĩinĩ wa ngoro yake na meciria ũgĩtũma atuĩke wa gũthara mũthuri ũyũ harĩa arĩ Ngai ũkĩmũrehe ũrigiti-inĩ. Nĩwe ũtũraga na maandĩko matheru ndagĩtarĩ abataragio nĩ mũndũ ũrĩa mũrwaru na nĩ tondũ wa Moses Kuria kũhũthĩka kũmũruta harĩa arĩ nĩgetha amũrehe ũrigiti-inĩ na akarĩkia gũthondekwo mũrathime tu. Nĩ ũmwe nĩ mũtongoria na arĩ na maguta ma ũthamaki. Ngai matũrie muoyo na tondũ uga gĩtĩ kĩa mũthamaki gĩtuage mũtugi na ũtana nĩ tuonete ũtugi wake na ũtana harĩ mũthuri ũyũ. Ngai mũtũgerie kĩrĩa gĩothe akũhoete mahoya make marĩa mothe mengora tondũ nĩ ũmoĩ Ngai mũhingie na ũndũ igũgũna tarĩ ũrogoco na ũrokumio. Aya marathime tigire mawĩra na indo cio mwathani moke tu nĩgetha manyitanĩre na mũthuri ũyũ. Thengiũ marathime kĩrĩa mũndũ akũhoete tondũ nĩ ũĩ mũhingirie tu nĩ ndagũthaitha. Twagũtiga gũkũ nĩgetha mũkorwo ndũma na mũthuri ũyũ. Arĩkia kuma ngumo na gũcino igũthiĩ na mbere na gũcokerera thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twagũcokeria ngatho. Na wandu a kamera rĩ mahoraga rĩ. Nĩ hĩndĩ yao. Agaragu ntwakena kuona Wewe crowd chaser. andũ akorwo na haraka ikare nginya tugakaraga twendagire cio kĩndũ kĩeganaga kwenda one aini othe nĩ makwendete Ngai rĩ na andũ aitũ nĩ makwendete na rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũkwendete Ngai nĩ mwega tũwayũrehire gũkũ thĩ ĩno ĩni asante sana Madisi ni huko tumutigahuluke Wajitũra wero nĩ waziri ũthondekwo wega na andũ aku matigakorwo na wasiwasi mũreke mũthee athondekwo wega nginya agacĩre tumagarie Siguo wajeri na ndigaka tutete mandagĩtarĩ marĩa maramũrora thengio tũramehe angĩ matararuta wĩra no angĩ makona wĩra wa kũhonokia wĩra wa Ngai wĩra mũcara ũkĩigana wĩra wa kũhonokia ko ndagĩtarĩ othe nginya mararĩthie ta agomire tũtigire amen kuna amacokerio ngatho arĩa hangĩ tũrĩkia hau hararĩkia Nĩ wega. nĩ wega ũkanake na gũcokeria ngatho Tondũ niĩ twarĩra makopiũ ona mami witũ ikarĩte nake ũrĩrĩ-inĩ wa mũgeni rĩu Kiambu mathĩna marĩa tũgũtũngana na mũkũhũrĩra twambie gũtwarwo na
muthee niguo eheirwo niguo riu muthee ni aroya guoko guku Ndarakuoyaga. muthee toya guoko guku guku ndaroyaga ona turauma arona nginya nĩarerũa magũtiroekaga ngatho nyingĩ Tũrĩka mwena ũyũ ũrarĩ na thĩna. tondũ Ngaruiya nĩwe ũragĩguthũkire wamũtũma thengiũ mũno ona kũrĩ inyuĩ mũkire kuona mũthee tũrarĩ na thĩna tondũ mũratwĩtĩkire rĩ niĩ nĩ ndauga ngatho cia mwanya kuma kwĩ bamĩrĩ na kuma ona kũrĩ niĩ thengiũ mũno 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 asanteni Ngai nĩ kũrathima mũthee na nĩ ekũhona. Ĩni. thengiũ ii Ekũhona na tũrĩ okorwo kũmuona mũciĩ. Thank you. Wanyeri. Kĩurũkĩrĩire Wanyeri. Kagai. Gatume nĩgetha rĩrĩ ũrĩa tũitwo Una record person. Habari zenu? Nambia. Nĩ wega mũno andũ aitũ a mohoro. Niĩ njĩtagwo Ben Githae na twĩna aini wenzangu, my seniors, ona arĩa tũkoretwo hamwe industry-inĩ hamwe nao. Tũkumĩte thutha kana kumagaria CS Moses Kuria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ andũ aingĩ ũrĩa makoretwo makĩona thĩinĩ wa mĩtandao nĩ atĩ njamba itũ our legend Wanganangũ nĩ akoretwo atekũigua wega na nĩ kũgwa agũire thĩinĩ wa nyũmba gwake, na hĩndĩ ĩrĩa aguthũkirio thibitarĩ Kĩambu gũkĩoneka ta hatanaikara wega tondũ ndeiguaga ndemenyaga, na nĩho mwanake wa Wanganangũ ahũrĩire CS na CS agĩtũauthorize kũgerera kwĩ Ngaruiya tũke na ihenya na mĩtũkĩ na tũcenjie Wanganangũ tũmũrehe gũkũ thibitarĩ, na twĩna gĩkeno kuga atĩ twĩna ngatho nginya kwĩ Ngai tondũ Wanganangũ ũrĩa ũtararagia na tũkahana ta twakinya mwĩhoko mũico, ona ũmũthĩ nĩ gũtũinĩra egũtũinagĩra ũhoro wa tũirĩtu twa mũcatha o ũrĩa akenagia rũrĩrĩ egũtũkenagia hau. Nĩkĩo twĩ haha tũgĩcokia ngatho gwĩ CS Moses Kuria ta aini nĩ tondũ wa gũtwĩtĩka mbu thĩinĩ wa industry ya ũini, na tuge CS Ngai akũrathime tondũ mũrigo ũyũ nĩ ũngĩratũritũhĩire mũno tũrigwo tũgwĩka atĩa, na thaa ici ona bamĩrĩ nĩ maruta ũira moiga nĩ monete guoko kwa Ngai o ta ũrĩa ithuĩ aini tuonete guoko kwa Ngai. Koguo twĩ haha tũgĩcokeria CS njamba itũ ya rũrĩrĩ ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwĩtĩkĩra mbu, na Wanganangũ rĩu nĩ mwega twatigona nĩ ararũma kanyamũ, ona nĩ tũkwĩrwo mũthenya ũrĩa angĩheo rũtha. Ndikwenda kwaria mũno tondũ my senior haha agwete kaũndũ Kĩgia wa Esther, na thutha ũcio Ngaruiya oiga kaũndũ atwĩtire CS. Thengiũ mũno, ndamũgeithia mũno hwainĩ wa ũmũthĩ. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa kũmenyerera mũthuri ũcio gwĩtwo Wanganangũ, na nĩwe tondũ nĩ athuri arĩa mbere magĩtũtemeire njĩra ya ũini, na tondũ nĩ mũrwaru nĩ tuona nĩ mũrwaru no nĩ arikavĩte na njĩra nene mũno kũringana na ũrĩa arahanaga hau kabere. Tũcokerie CS witũ ngatho nĩ ũndũ wa kũrũgama na bamĩrĩ ĩyo ya Wanganangũ ona kũrũgama na aini. Nĩ akoragwo arũgamĩte na aini mũno, nĩwe ũkoragwo arĩ wa mbere gũtwĩtĩka mbu, na nĩ tũkenaga Ngai witũ amũrathime na amũheage indo nyingĩ nĩgetha akahotaga gũtũteithĩrĩria ona agateithagĩrĩria andũ angĩ. Ta rĩu nĩ ateithia mũndũ ona ũtaima wa itari
ona nĩ CS Kuria tu amũrĩrĩra na nĩ ateithio mwana wake ũtũrĩte na thĩna wa ukemia ya na maũndũ ma mwana ũcio rĩu nĩ mekwagĩra. Wake nĩ tũcokerie ndagĩtarĩ cia gũkũ Kenyatta ngatho nĩ ũndũ wa referral gwĩtĩkĩra gũkorwo makĩruta wĩra tondũ nĩ tũĩ kwĩna thĩna wa mandagĩtarĩ nĩ magomete, no aya nĩ metĩkĩrĩte gũkorwo makĩrũmbũyania na arwaru na nĩo korwo nĩ maragomete ti itherũ tũtingĩrĩ na wanganangu, no nĩ Ngai mwega tondũ nĩ amahutĩtie magakorwo matagomete. Koguo tuge nĩ ngatho aini, ithuĩ nĩ tũkenete mũno na waziri rathimwo mũno, tũtingĩmenya tũngiuga atĩa. Ngai witũ akũrathime na akũririkanage maita maingĩ. Karibu Ngaruiya. Thank you. Wa mbere ndĩna ngatho nyingĩ mũno kũrĩ waziri witũ Moses Kuria nĩ tondũ rĩrĩa mwanake wa Wanganangũ ahũrire waziri thimũ na no Ngai atĩ waziri ndakĩrĩ mũcemanio-inĩ tondũ rĩngĩ schedule yake nĩ ĩkoragwo ĩ tight mũno, na akĩoya thimũ na oya akĩigua kĩrĩro kĩa bamĩrĩ ya Wanganangũ, nĩho waziri ahũrĩire thimũ na niĩ immediately ngĩtũma anake akwa a wĩra ngĩmera guthũkai moe Wanganangũ na makĩmũrehe gũkũ thibitarĩ. Na rĩrĩa waziri amenyire atĩ Wanganangũ nĩ ũyũ akĩhũra thimũ gũkũ thibitarĩ na thibitarĩ ĩgĩtĩkĩra kwamũkĩra Wanganangũ na Wanganangũ arathondekwo na njĩra ya level ya igũrũ mũno. Tu no gũcokeria waziri ngatho tondũ rĩrĩa marekire mũcemanio wao hamwe na waziri wa health na hamwe na arĩa othe marĩ mũcemanio-inĩ ũcio na bodi ĩyo, makĩarĩria mandagĩtarĩ na mandagĩtarĩ makĩigua makĩmathaitha macoke wĩra nĩ tondũ wa arwaru arĩa me thibitarĩ na arĩa marathĩnĩka. No ndarikania mami witũ thĩna ũrĩa ageragĩra kĩoria, angĩkorwo arwaru acio me thibitarĩ marathĩnĩka ta ũrĩa mami athĩnĩka na hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mandagĩtarĩ na rĩu mandagĩtarĩ matirĩ kuo, waziri we mwene maikara thĩ makĩarĩrĩria mandagĩtarĩ macio enyihĩtie mũno na mandagĩtarĩ maraigua. Now the KU referral already mandagĩtarĩ mekuo arĩa marahotire kuoya mũndũ gwĩtwo Wanganangũ maramũtwara kũndũ gũgwĩtwo gũthĩnjwo, arathĩnjwo na through na mĩaka yake ĩrorete igana rĩmwe ya Wanganangũ, Wanganangũ muoyo na Wanganangũ athĩnjwo nĩ acoka muoyo. So tũrĩ akenu mũno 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 na Wanganangũ no ũratũinĩra no ũrarĩa, tũrĩ akenu mũno waziri, nĩ wĩra mwega mũno warutĩra aini na tũtikariganĩrwo atĩ we nĩ ũtũnyitagĩrĩra ona kũhana ũrĩa othe kũhana, ona kwĩna ikeno kana kwĩna kĩeha nĩ ũkoragwo ũrĩ ũmwe witũ na nĩ ũtwendete mũno. Kĩa mũico njokerie mandagĩtarĩ ngatho a KU gũkũ referral nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcoka wĩra na to ũguo gwĩtĩkĩra gũka kũnyitĩrĩra arwaru, kwaga kũrora mbia, kũrora mũrwaru ũcio ũrwarĩte na kũrora kĩrĩa Ngai ametĩire. Ngai aromũrathima tondũ tiga nĩ inyuĩ at least ũmũthĩ no nĩ gũcaka tũngĩracakaya tondũ wa Wanganangũ, no gĩtĩo kĩanyu na kũigua waziri Moses Kuria mwetĩkĩra gũthondeka mũndũ gwĩtwo Wanganangũ. Ngai amũrathime, tũrĩ akenu mũno tarĩini, tũrĩ akenu mũno taini na tũrĩ akenu mũno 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 na mafansi maitũ. Ngai amũrathime nĩ tondũ ona inyuĩ twamũkaĩra nĩ mũiguaga. Kamũira njĩtĩte waziri nĩ ngwenda kũ request mwanake wa Wanganangũ oke haha nĩgetha gwete kiugo kĩmwe tondũ thĩinĩ wa family ĩno nĩyo ngenu makĩria. Ithuĩ tũrĩ akenu yes, no family ĩno ya Wanganangũ nĩ ngenu mũno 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 makĩria. Nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa waziri anyitĩrĩire baba. Rĩrĩa ndamũhũrĩire thimũ niĩ ona ndiaugaga nĩ kuoywo, tondũ nĩ mũndũ nĩ akĩrĩ maũndũ maingĩ tondũ maũndũ make nĩ maingĩ, na rĩrĩa oire thimũ ona ndararirie ndagĩka 10. Ndagĩka 10 citiathirire tũtonete Ngaruiya ahũra thimũ nĩ atũmwo agĩũka akĩoya mũthee ndaroyaga guoko ta gũkũ igũrũ, mwena ũyũ wothe ndũrarĩ na kĩrĩa na hinya, na gwa thaa ici mũthee nĩ arahota kuoya guoko igũrũ, nĩ ũrona kũgũrũ nĩ kũra move. Koguo ũcio nĩwe Ngai. Niĩ ngacokia ngatho mũno kwĩ Moses Kuria, gwĩtwo njamba ya rũrĩrĩ. Ũguo nĩguo gwĩtwo njamba ya rũrĩrĩ. Nĩ anyitĩrĩire rũrĩrĩ biũ, nĩ anyitĩrĩire baba. Thaa ici baba nĩ arahota nginya kuoya kĩndũ ũguo, nĩ arahota kwĩnyitĩra gĩciko. Ngacokia ngatho kwĩ Ngaruiya nĩ ũrĩa waguthũkire, aini othe arĩa manyitĩrĩire baba ngamacokeria ngatho na mahoya manyu. Thengiũ mũno mũno mũno, ndikwaria mũno no kĩrĩa ingiuga no ngatho nyingĩ mũno. Thengiũ mũno, thengiũ mũno.
Ngai amũrathime Waziri through gĩtĩ kĩrĩa werire Gĩthai anengere gĩa chairman nekerete gũcokanĩria andũ aya nĩguo ũkawarie. Nĩ wega mũno andũ a mohoro gũka ona inyuĩ gũtumagaria na njuge nĩ ndaigua ngĩcokeria Ngai ngatho tondũ ũyũ nĩ ũhoro wa magegania. Wanganangũ ũrĩa matoĩ ena mĩaka 94 nayo ti mĩaka mĩnini, ĩyo nĩ mĩaka maita 3 ma Ngarũiya kana maita 4 ma Wanjirũ wa Waya. Koguo ti mĩaka mĩnini, nĩ mĩaka mĩthiangu na Ngai kũmũtwara thieta ũguo arathire thieta na aracoka kuma, tuge ũcio nĩ ũhotani mũnene na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Mararikana kĩndũ mĩeri 4 ũguo mĩthiru nĩ twathire gũkũngũĩra Wanganangũ kũrĩa Mũcatha twĩna aini aya, na niĩ ndona ũmũthĩ Wanganangũ atĩ maraina na aini aya ũmũthĩ ndaigua ndakena mũno na ndacokeria Ngai ngatho. Koguo njokeria aini aya othe mwahota kwaga kũgwetwo mwaka ũmwe wa maingĩ, Timona, Wanjirũ wa Waya, Mpendwa Ben Gĩthai, Kĩgia wa Esther, Kamande wa Kĩoi, Sir James, Regina Wanga nĩwe, Lincoln, aini othe na ona Wanjirũ maima na Mbote mũthuri wake. Koguo tuge nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na tũmũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Niĩ ndĩkĩenda gũcokeria ngatho mandagĩtarĩ othe gũkũĩrwo tondũ wĩra ũmwe he wĩra ũtangĩrĩhwo nĩ Ngai nĩ andũ no ũrĩhwo nĩ Ngai, wĩra wa kũhonokia mĩoyo, wĩra wa mũndũ ũcio ona angĩathiĩ Wanganangũ ona korwo nĩ arathire korwo tiguo ndagĩtarĩ marerutĩire maramũhonia maramũthondeka aracoka ũguo ahana, ona korwo nĩ atũtiga Wanganangũ ona mũgomo ũthire Wanganangũ ndangĩacoka. Rĩu nĩ rĩrĩtana rĩakwa kũrĩ mandagĩtarĩ, kwĩ maũndũ matarĩ kũ-reverse, kwĩ maũndũ matarĩ reversal. Ũhoro wa ũtũũro wa mũndũ ti ũhoro wa kwandĩkwo wĩra, ti ũhoro wa mũcara, ti ũhoro wa ũrĩa ũngiuga atĩ nĩ wĩra, nĩ rĩtana kuma kũrĩ Ngai na wĩra wa kũhunjia na wĩra marĩa mangĩ. Ngai tũmũrathime. Waziri ũrĩ o haha Ben Gĩthai, Waziri no tũtongorie karwĩmbo gaka ka twathire ka Wanganangũ. Waziri no tũkoire karwĩmbo kau ũrĩa kambagia no twambie wega ayambia rĩngĩ ikarĩire mũgamba wa ikũmbĩ njetereire mũkwana nganga na magathanie maringu kĩanda. Ikarĩire mũkwana nganga na magathanie maringu kĩanda. Nĩ wahenirie gĩthiria kwanyu ngwetereire Wanjirũ wa Waya ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩwe gũtuĩke wakwa. Nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩwe gũtuĩke wakwa. Ikaraga nĩ iki na nĩrĩkana kũnjerera. Nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩwe gũtuĩke wakwa. Nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩwe gũtuĩke wakwa. Asanteni. Thengi muno mwiroreri, uguo niguo maundu ma gukihanaga. Ni twakiona mundu ugwitwo CS wa public service ugwitwo Moses Kuria, undu mwe na aini a hau gatene hanini na aini a ihinda riri othe a muthungutho undu mwe na a nyimbo cia kugoca aria magwikinyite guku na njira nene niguo gukorwo ati ni makorwo magithie kurora muini twendete muno kana legend Wanganangũ uria urakoretwo akomete thibitari ni akorirwo akirehwo mwena uyu wa KU referral ni mundu ugwitwo Ngarũiya Junior thutha wake gukorwo akirwo ni CS Moses Kuria akorwo akimuguthukia guku na niturakenerera Ngai ati ni akoretwo agi survive kana surgery yake ni irakorirwo iri successful na ni akorwo thaici ni araria na agakorwo akinywa na tugacokia ngatho muno makiria. Athie na mbere na kwirorera guku ni gwa Ikeno TV nyina ni haretwa njitagwo Triple M Favored. Nginya muthenya ungi ni twirigane. Bye bye.